Barothi a mabũrũri ma Denmark, Finland, Sweden na Norway maugĩte atĩ maratanya kũgacĩrithia mĩhang'o ya ũgima mwega wa mwĩrĩ harĩ atumia na ciana, kũhũrana na ihiko cia tene na kũhotithia atumia mwena ũcio kũgĩa gĩthomo. The reason why we are traveling this time is because we wanted to visit some of the health programs that we are supporting, some of the initiatives that aim to promote the role of women in society, but also programs that support maternal health, child health. I think we had a child participating there behind. Makiaria me Isiolo thutha wa gũthiũrũrũka na kuona marĩa atumia acio mekaga kwĩguna, matongoretio nĩ Barothi Mette Knudsen wa Denmark, maugĩte maratanya kuongerera ũteithio wao bũrũri-inĩ mbere ya kĩũngano kĩnene gĩa thĩ kĩa wĩingĩ wa andũ kĩrĩa gĩgatabanio gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya mweri wa 11. Conference is addressing some of the issues that you are also working on: higher status for women, improving the health of women and children, making sure that women can give birth without losing their lives, making sure that their children will live beyond the first few days, beyond the first 5 years, and also to give both men and women access to family planning. Kugerera uteithio wao, atumia nĩ mahotete kũhingũra makĩria ma biacara 1,500 na magakenerera uhoti wao kwĩrũgamia na kũrũgamĩrĩra mĩciĩ yao. Sababu kulingana na mambo ya shanga, wamama huwa wanashona shanga zao, alafu wanasiuza na wanasipata pesa. Hizo pesa wanaweza kupeleka njia tofauti tofauti kulingana na shida katika jamii. Wanapeleka watoto wao shule, wanaweza lipia hospitali, na pia wanaweza kuweka merry-go-round katika hizo pesa ili wajisaidia wenyewe. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Martin Monene.